Mheshimiwa Priscilla Nyokabi na tuna Mheshimiwa Wangui na turathi na mbere kumurika maundu megie atumia na ni atia gugwikwo na nigetha tutigire ni twakinyia threshold area ivataranitie hena scenario twakorwo tukimurika kana ni tondu hena ciama nyingi twinacio na taru central tuna makiria ma ciama twendi ana tuga 10 na kindu na turoiga taru mutongoria wa TSP areririe andu mutikarore kiama murole mutongoria iwaji kwangithia haria ukore ningi ni twaga gukorwo tugiukana na mbere yagirire kugwikwo atia ni mahau no hathi uguo no tukuhoya andu marore mutongoria na ciiko ciake na muno atimia marorerwo atiri we githimo ri utikarorwo ati wewe mutimia ekiororerwo ka wina kioneki ka no uhote kuruta wira na kana wana ruta wira na andu acio urakorwo kigeria gutongoria na gutigakorwo ati wamenwo o tondu wi mutimia hau ni tuguthaitha andu itu muno tondu nima ona guku mabururi maya maturigiceirie maundu ni marathi magicenjagia no riu guku Tanzania kwina president mutimia ona Ethiopia president akoragwo ari mutimia ona athuria nao mararugama mundu ungihota kurugama na mutimia opposite tariu kiama gia TSP nigikite wega chairman na ke vice chair aikorwo ari mutimia nigo kwenda na presidential candidate na ke de running mate aikorwo ari mutimia governor candidate agakirugama na mutimia so atimia marorerwo wira wao na marorerwo kioneki kiao no riu namba yo yaga gukinya ri hari watho ngi na niguo Wangui kuga uhoro wa watho uria utakinyire wa duale twawetaga duale bill watho ucio wari wa duale ri na no urari BBI ri ni watho uria twitaga wa top up tondu wakinya kuria bunge riu ni ukwenda toria county assemblies article 177 atimia marehagwo makirutithania wira na athuri aria mathurwo ona korwo magukorwo me nominated twitaga area specially elected nigetha tugitua matua ma bururi ri tugaiko na thauti ya athuri na thauti ya atimia mwena mwena ni matua ma bururi mendaga matwarane uguo so riu ni tukwenda ona tugithiaga na mbere ri umenye already chief justice nyaugite bunge no ni unconstitutional ni kwa ukinya na mbere yagirire koguo watho ucio nduhonokete itho rego ni bunge ringi riu tikimunya ukiriho majority riu tukirehe kimunya bill tondu no ukwenda uthondeke space bunge atimia mangikaga guthurwo guo rauga riu tuthie nawe turugame we uthurwo ni njage guthurwo ri koguo namba yage gukinya kuria ri ni tugakibatara top up nigetha matua ma bururi magituo metha yo ndigakorwo tari na atimia so watho ria wa nomination so ucio ni hakwa no ndira ni ndikwete mwihoko pio wa BBI ri andu aria marauga tuthie appeal no twathie appeal ri kurigana uria Supreme Court ikugari tondu riu umenye majaji maya ma Court of Appeal hari basic structure no mararehire maramiruta India ithwe turauga basic structure nino eri katiba-ini tigai kugira ya India kana ya Germany basic structure eno ekiriho article 255 256 257 kwa hiyo ndituna twina chance twina area twitaga na watho arguable appeal twina arguable appeal so twina arguable appeal rekera twa Supreme Court nigetha Supreme Court igitwe matua no BBI gika harafi yo itwike riu ni ya you know nigakire nigacinari nigakahia nigashoma kakigai shoma ri riu kimunya ri shoma katika shoma fi na ni wega watho ri mundu wathia nginya the final you know gachomaga riria president maraga riu ni mathakome riria mathakome akauga you know ta president we wako tubapili numbers riu majaji ma Supreme Court bakire mugwanja mana ni marega matatu ni mometekira riu ndio ni kwa iko kahite riu tukio moko iguru tugithie riu gwa ukiuga tugithie githurano after githurano maundu maya magagiciro no riu between that time tondu tungigathie githurano twage gukinyia 2/3 ino bunge ni ya 12 kwa hiyo bunge ya 13 na wega akorwo ningi takinyitie riu nake mathakome akawaruta ningi advisory ta ya maraga riu tugutura uguo na thina wa 2/3 ginya watho uyu gathondekwo ni gwenda kuongerera muno handu-ini hau ha gender top up ati gwatuika matina kinyari no nginya tukamongerera ni gwaria talimans ni lawyer ni agukuti icio ciothe ni no njuririe ma biashara ndingihota gucikuti tondu iyo tio area yakwa no ni understand agita common mwananchi thina uria ukoretwo na siasa muno handu-ini ha ciama tondu ndari ku Jubilee 2017 na ngirugama nomination number 1 nomination ni cia ciama very rarely na nikio ture ukana TSP tugwika free and fair nominations as long as nyine joy ndina Mwangiki Ujuri na nikio bwatete kiama giake kwajiriria riria twajiririe kiama tondu ni joy ni arugamaga na uma as long as Wangui wang'ang'ana ni mutumia na ni muthakire kabaya
2017 ndingĩenda ũndũ ũcio ũgacokerera atumia tondũ rĩrĩ mutumia nĩ wa mũthaka nomination nĩguo nĩ ahũthĩrĩte resources ciake mutumia ũcio agũtuĩka discouraged number 1 toguo na next time arĩraga andũ tĩrĩrĩ wathi ciama-inĩ ici rĩ nomination rĩ ti free and fair ũkũhũthĩra mbia ciaku ũcoke ũte number 2 gender top up yoka rĩ na twaragie ma na ngwaria mbere ya kĩng'ang'a gĩkĩ tũikarĩte haha andũ marehaga girlfriend ciao andũ marehaga atumia ao andũ marehaga aratao matirehaga na merit na nikio rĩrĩ law no twĩkĩre haha but how will we implement it ni gwenda kwaria ta Wanjiku kana ta leader mutumia ũrĩa wĩ harĩa ground ni ugire kaũndũ kega mũno angĩkorwo muthuri na mutumia ni mararũgamaga the man made it the lady did not woka gender top up ri ũyũ ũrageretie ri niwe wagĩrĩirwo kũneo opportunity ĩrĩkũ kũneo but do we do that you see that yeah but do we do that but do we do that you see no we are talking about bringing leadership on the table what do we end up getting ugakora gũkũ Nairobi County Assembly kuihurite ni ndikwenda kuga mundu ti capable no capacity ndiriho tondu ona kuhoya giti ndamenyire ona ndoi gwathiaga atia ona ndari na ambition ya gutuika leader ona so that person you're taking them there and they have no interest what the national government the same thing. So before we even look at these things now, to empower a woman, what do you need? You need to be fair. And how can you be fair? By using the women who are already where? In power. No anyita. Taru area me in power. Itani reu nie de official wa TSP. Ni jagĩrĩirwo gũteta ngera tiriri kiama. Mutiko hinyĩrĩria atumia aya. Nega tuika something work on known. Because these are things we are sweeping under the carpet. I don't think gutire mũndũ toĩ uria ciama ikoretwo igika no you see gutire mundu to uria ciama ikoretwo igika na tura end up kugia material in bunges in county assemblies andu matari capable and that is where we are failing the woman yes haya tugioka muno nge mwesimiwa hena miari rathiaga na mbere thiini wa BBI horo igie bloated parliament tianga marekira nge uniform nigetha tumamenye na gwiciria no ikoretwo challenge nginya ihinda riri ya gukinyaniria to that general na wathi kwi nake andu amwe makoria atiriri niki kiratuma twari horo igie kuhe atumia ite kwe miari ikoretwo igithie na mbere turari horo igie kuhe atumia ite niki matingire kiharo mathuro kana mae guthuro ni magitikire tondu riu twota guthie horo wa top up ri turenda up na bunge no turaregire thini wa BBI andu aingi tugakiuria atiriri tutikirugamirirwo nginya makiria Asha, uria guthiite na mbere ri tariu no ginya ukona atimia bunge Wangui ni akugite wega uhoro wa project tariu universal healthcare na ni wona mutimia uria urugamirire healthcare ni Sabina Wanjiru Chega na mheshimiwa Sabina biro ya NHIF hiri rashirwo na biro ya NHIF gishirwo taithwa atimia ri no twende maundu ma reproductive healthcare maundu ma family planning maundu ma process itu yo ciari tondu ithu ni tugigiciaraga ciana kuringana musaratara wa Ngai ona ti ithu gukiuga awo na ti watho ne Ngai gukorwo atwathiriirie uguo so riu ukirora mitaratara ta Linda mama na kiri maundu macio mutimia ni ahuthiire kumanyita kuruga muthuri na maundu maya mogima wa mwiri andu aria makao me closest to them ginya ciana ni atimia so riu kuria bunge ri ni gender top up na thie wega ni gukorwo ati tutinagithura atimia quality uria tungienda no ndwe maundu mothe mathiaga magitheraga tari ona magavana maya ma keri ni mega kuruga magavana ma mbere magavana mata magatatu magoko mari mega kuri we are making progress no ni hari fata wa atimia makoro mari kuria bunge so iyo top up nikio irehagwo no riu hagi ukuragia ha the bloated parliament iyo bloated parliament tima tariu ugirora kundu ta Denmark mubunge omwe representaga andu 30,000 oko gwito cio ni MCA MCA omwe niwe wina andu 30,000 one MCA tariu na MCA ingi ugitara average to 47 million Kenyans with 1450 wards mo MCA omwe ena andu ingi muno afataire kurora horo wao ithui goko gwito na nikio BBI turongagira ite 70 mubunge omwe wito wa Kenya riu ara represented 165,000 that is such a high number of people ona kumahe service iyo yotongoria ya representation ni kwendaga ratio na ratio itu twina yo ya 1 to 165 is a very high ratio ya 2010 tugeka 2010 nigetha itishuke 290 twari one member of parliament for 132,000 na niguo turendaga riu nikio ite urona kaigithie 360 nigetha mubunge omwe atigwo na 132,000
no riu hakagia na thina wa representation Kasarani ri ena andu 800 na kuria North Eastern ri ena andu 22 kana 50 wona riu ni ha gukienda riu na nikionaga eno one man one vote ite ici nacio igicorwo wega nigetha akorwo ni guku Kiambu ta riu Kiambu hari ite ici 18 ici turendaga cia BBI ri mundu mwangira representaga andu less than about 200,000 no riu mundu mwe wa Kiambu ta riu wa Juja wa Ruiru wa Githunguri actually the numbers are very high for andu mara represent na muno Ruiru na Juja tondu ku niko gukina population area nene so ino ratio itu ya 1 to 132,000 one MP for 132,000 people tijoru na riu umenye senate tugaga wada na wa Mugongo county ciothe ni ciganaine so all the counties have one senator na nikio twendaga county ciothe ikorwo na 2 senators riu county senate ri mundu aroga population senate roraga equality of counties but you know ona kola mkwina andu anini ri no county ya Kenya ona korwo Kiambu ina andu ingiri no county ya Kenya so there you do equality of counties so ino double decker bus ri gutire handu irokagira tondu hena namba you know the mathematical formulas population irathie na mbere at independence twakere na bunge 150 and we were not even 10 million now we are 47 million surely no ginya na bege tukuranire na ki na population personally uregiuga ri uhoro wa especially tweka top up tukoneka kai bunge bloated ri dio kana ni undu de youth ino iroka ikiingagira siasa ini ni twiciragia very different na nie ngauga atiriri mundu ungimuhe cheo ri arute wira ri nuonaga ugiturwo kimuriha no ungikorwo wa twara mundu aikarage thi na gutiri undu ageka ona mwana inchi ni akufiri no angikorwo mundu uyu nominated ni arateithiriria ya elected ginya kumarutira services ona ungikorwo tari na kiti you can lobby you can get ni njitikiti uguo ni kwina organization nyingi muno bururi-ini uyu for example NGOs who are willing to work with women by the way ona ni deja tha ici ri ne thia ngakora organization nyingi muno ira will ku work na atongoria aria metheinie kurehe maendeleo kana to improve the services ground but what do we do with these nominated people tumonaga only cia kinya tha cia gwika atia cia siasa niguo kuigwa makiaria no guoka kuheana service kuria mashinani ri ndukaigwa mundu miakeo miaka 5 toguona uria ora taxpayer uria ni araturwo ni bia ciake angikorwo mundu ucio ekiritwa akaria mushara akaria allowances akaria everything that is coming with that seat akaria na gutiri undu ara give back to the community nikio mukona atumia acio mari aingi no korwo ni atumia mararuta wira ri ona no mucokie ngatho na muge mongererwo ni I am not talking badly about women ndimendete muno no ni gwenda ngama challenge nigetha ona ithuiri tukaheana mbica njega kuri andu aria mekiri atia maraturiha mushara we need to change uria turaruta wira we need to change tumenyete riri ona ite ici tungienda kurugama ri arume ona no maracienda so it is a tough journey so we need to encourage each other na kumera tiriri wiro undu thiagwo kahora handu ha kumakinyanga nie ni ngwaria ringi reke njarie tu aria mere reke ndimere nie ni ngwaria tondu Nyokabi ringi ni akoretwo ho before me nie andu aria siasa tureukiriria ni nyonete na ciama matira embrace muno andu aya nini mararuga matumia ugakora mutumia ni aturite miaka mingi muno thirikari-ini no na kairitu kanini kararugama agagakinyanga niki arendo wacainage na star ya mundu ri ndungigikinya no ere saini kunduko wakinyira haha ere tuthukira haria but we need them to encourage us and me as a lady who's been nominated in Nairobi County as an MCA and ran for a seat na wandu aya nini ri na ni ndamona ngamanyitirira tugathi tugitwaranaga uguo handu ha mona airetu makirugama kana atumia nini makirugama ite tukamakinya thi twagirirwo tugeka atia tukamanyitirira nigetha tukaigeha yes thank you mahinda maitone mainikiriria no ni kwenda gukuria tirire mweshimiwa kwina ithurano mwaka wa 2022 kwira ithurano mwaka wa 2022 kuringana na katiba uria yugite ni kurari na judgment ya African Court ikauga ni undu wa covid ri o bururi no ukiende kurora ino uria situation iri no ithu haria tukinyite ri voter register itu ina 19 million tariu by December 10 million ni magako maheto vaccination I think by tugethi kinya guthi August ri our population itu yothe ya adult will actually have been vaccinated on covid no riu
cira ucio no nginya mutware cira riu no Supreme Court ria tugire horo wa riu no mugithire igoti-ini mukiuge no ndirona maundu maria the maroneka ri horo wigie kura onokorwo kwina makomishina aria magukorwo magithie bunge mundu no akiagio nayo bunge hau unconstitutional koguo tutinge mihoka ni hakwa ndirona tondu uria ona turi guku kwa BBI ri gutirari no horo cio wa gutiria githurano atola na niwe term ya president na iwe kiri katiba-ini na term ya president ni miaka 10 ithurano igiri so idea yo ndiriho ona kaundu karale haga idea hani ni covid na leona riu igoti ria Africa riri gukiheana guidance mu vaccinated wanyu na mungiona biu mutikohota ri mugithii igoti-ini rianyu no riu ona guku gwitu gutironeka ta Tanzania ni marekire githurano na Uganda ni marekire githurano kwa Tanzania na Uganda ni marekire githurano na covid ri na America na mabũrũri maria mangiri ni hakwa ingĩũrio ri reke tuthie githurano tondu ite ici ri ni wega tugaikara tukiriniwaga atongoria itu reke haria githurano gigokira president witu arute wira wega akirikie wira wake tugie na transition from the fourth president to the fifth president on time na hau hatimia ni manitu kwenda atimia marugame na namba nene na ciama igi support atimia both the older women the young women nigetha githurano giki gikinyie na bairia tugukorwo tukirora na atimia maheo kanya ni muno ni ciama ni arauga wega muno ni maciama ni ikoragwo igikinya atimia muno na ikaga kumahe tigiti uria gukiagirira na ikaga kumahe opportunity ya gukirugama so ni hagukienda hakirorwo no na wandu matiga kijanja atimia hashili ya atimia na nguri twigirwo kabiruri kahuthikio kamwe gatiga kihuthike karia gatariko thengio kiugo kia muthia ni ngatho muno gukorwo haha na ni wega muno gukorwo twina commission haha tondu ni araria maundu ma constitution na nikio gwenda kuga kuri mutumia wothe urenda kurugama ndugacoke na thutha rugama giti tiraithi ndingimwira it is staff ukiruta wira maita matatu moria muthuri araruta handu-ini ha leadership umenye ati giti kiu ukurutira maita macio matatu akiruta rita rimwe you will put as much more effort gushinda uria muthuri angika na watumia ndimere ona ungikana thiha ukore giti nikirarugama muthuri na mutumia ndukanambe gwiciria meri rugama na mutumia ucio okorwo ni ara need guidance kana ni ara need kuongererwo hinya kana kurutwo uria kwi brand ruta wira ucio no tukorwo twirorire rumwe turi atumia tunyitane nigetha tutware bururi na mbere na bururi utwaritwo ni atumia ri nduthiaga yes thank you igokia mathia ni mashabiki kuria witu ni kuri gige wa Kenyaiti ui ni mai macio na ndio magai kinyari ni ona kode gavana ni gwejuga ingembete gutwara mai ma Kenyaiti mbere ya maria mangi mothe no rakiruira mai na mashabiki angi aitu kuria witu Nyeri no marakiona na magakirumirira andu aingi ni monaga Kameme TV na tugagicokia ngatho so tumahe ngeithi cia muthenya a good day a happy day a good month of August tugikiharagiria maundu maria mariho na muno mundu akimenye uhuru wa covid andu memenyerere masks social distance na gukirora ati nutrition kunyua mai maundu macio tugithie tukiroraga so ndima wichere a very good day muthe dio kana jari beba munataka kwa nake wa kuria Nyeri town nake roragithikiriria so mashabiki aitu othe all our fans tomagaidia rucio ithwe commission ito National Gender and Equality Commission kiri turakinyia miaka 10 na ithu menye twagithondekirwo ni katiba nigetha tugitetagire na tukiruyagire atimia andu mari mawathe na youth koguo riu rucio andu magagitu join kuria Twitter chat na FB chat no muthenya wa gukungwira ni Monday 30th of August magiturore ku thank you muno makiria na thegio tondu wa guka tucire no tuguthi na mbere gucira makiria nigetha tukiamba twambararia atumia na getha no mayukio ni muingi na njira ria kiagirire tutige maundu maya mothe ma top up nigetha tukorwo tukinyite hau top up ni default tikwenda thank you muno makiria reke tukorwo tukigarura hanini